Mũtino-inĩ ũrĩa ũrabanĩkire thaa 11 cia hwaĩ-inĩ, andũ ana nĩ marakuire bau thutha wa ngari ĩrĩa mararĩ nayo gũkũnana kĩongo gwa kĩongo na ngari ya kambuni ya ũtambia wa thitima barabara-inĩ nene ya Machakos kuthii Kitui. Tukiwa mwendo wa saa 11 hivi tumepata habari kuna accident imefanyika along Machakos Kitui Road. Na venye nimejulisha na wananchi nikakimbia kwenda to the area of the incidents, na kusema kweli nimepata personal car imegogana na rola Kenya Power. Arĩa mareyoneire mũtino ũyũ maugĩte ona gũtuĩka nĩ ũndũ ũrabanĩkire ta kũbucia kwa ritho, mũirie mekinyĩtie marakorire andũ ana makuĩte na arĩa mararĩ ngari-inĩ ya kambuni ya ũtambia wa thitima makethara. Ile time nilikuwa nakuja watu hawakuwa wamekuja sana. Kufika ndo nimepata hiyo gari yenye ni kama ilikuwa ime overspeed nikiangalia. Alafu ni kama huyo driver wa hiyo Kenya Power alikuwa amejaribu kushika brake, lakini unapata wengine walikuwa wameoverspeed, so it make the accident happen. Juu ya overtake driver Kenya Power angeondokea hiyo accident ikakuja wakangongana. Agĩkĩra mũkonde ũboro ũyũ komanda wa kaunti ya Machakos Isa Muhammad augĩte mũtino ũyũ ũrabanĩkire thutha wa ndereba ũrĩa ũrarĩ na ngari kĩũmbe kũgeria kũbetũka ngari ingĩ arĩ na ibenya rĩa igũrũ, na thutha wa gũte mwerekera nĩrĩa arakoranire na gĩkuũ gĩake. There was an oncoming lorry, so he tried to swerve to the left to join his lane, but he hit a pickup which was on the right lane, and he was forced back to the lane he was using to overtake. He was hit. Consequently, there was a head-on collision with a truck which was coming from Masi direction, and as a result of that, we have 4 fatalities. Akĩũria mũingĩ na makĩria matereba makorwo na ũmenyereri barabara-inĩ makĩthingatia mawatho ma barabara ibinda-inĩ rĩrĩ rĩa mambura. Isa augĩte arĩa matekũrũmĩrĩra mawatho maya nĩ megũtacũkĩrio makinya ma watho. I want to appeal to all motorists within this county to drive carefully, to observe the traffic rules. Mere yanaya nĩtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩrĩ Machakos, borithi makĩthiaga na mbere na gwĩka ũthuthuria na kwethana na bamĩrĩ ciatigaire. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.